kihanika muthenya wa umuthi icigo-ini itiganite cia bururi na tugakihoka wigutithia thayo na hoini waku ni muhoreru itanamba gukuihurira maria turi namo reke twambe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. Matemo ma mohoro ma baratha ya Kameme. Everyone must surrender their phones. Kigeranio gia KCSE kwambiriria guothe bururi-ini guku ministry ya githomo ikiranira gutigirira mihang'o ino ni atafanio na njira ya utheri na waragania. Mama moja alipitia hapa chini kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Andu eri gukua itura-ini ria Kipkenda gicigo-ini kia ubunge gia Keio ya Rugogo county-ini ya Elgeyo Marakwet thutha wa ihiga inene kugaragara na guthukangia nyumba cia utuku wa ira. Atongoria mung'ethaniro kuga ni mehariirie gukaruta muhuraniri umwe wa giturwa kia president mwaka wa 2027 niguo gukang'ethanira na President William Ruto. Na mbura nene iria irathie na mbere na guthandana icigo-ini itiganite cia bururi gucungiriria kwambatira gwa gikiro kia mai iria-ini ria Naivasha na gucungiriria guthama kwa family itanyihiire 4,000 na magana mangi magitigwo matari na wiki. Nijetago Gathoni wa Ng'ang'a na turateithania na Wangui wa Mwangi mutwathiriri na njira ya ciiko. Twambiririe mohoro maitu. Kigeranio gia KCSE ni kiambiriirie umuthi. Ministry ya githomo ikiranira gutigirira mihang'o ino ni yatafanio na njira ya utheri na waragania. Akiaria hindi ya kuhingura container ya igeranio kuma county-ini ya Kwale, Minister wa githomo Julius Ogamba ni yarutite mukana kuri arugamiriria igeranio cia kimoria gwithema igeria o riothe ria gukungia wara. Mwena-ini wake murugamiriri wa kanjo ya igeranio bururi-ini Dagitari David Jegere ni atariria ati uhuthiri wa thimu ceceni-ini cia igeranio ni nditi nene iria marahitana nayo hari gutigirira gutire ciiko cia uici wa igeranio cieyumiria. CSE ni ciambiriirie kiroko kia umuthi mihang'o iri hurirwo cabi ni Minister wa githomo Julius Ogamba uria hingurire container ya igeranio county-ini ya Kwale. Riri maabitha angi ministry-ini ya githomo matinda makihungura county-ini ngurani. Ministry ya githomo ikoretwe kimurikana kinyi igeranio cia KCSE kurumirira ciiko cia igeria ria gukungia wara. Murugamiriri munene wa kanjo ya igeranio bururi-ini Dagitari David Jegere akiuga uhuthiri wa thimu niguo nditi iria nene indi kanjo ino ni gathikite mawatho maria mabatie kurumirirwo thiini wa ceceni ciothe cia igeranio. Anybody who is working in the school compound, whether it is a cook or a secretary or a grounds person or security, everyone must surrender their phones to the supervisor who is going to secure the phones in a locker. Mugaru na igeranio cia KPSEA na KJSEA iritarari na urugamiriri wa maabitha a ugitiri. Thirikari ni heanite maabitha a ugitiri a kuigana hari o ceceni ya kigeranio. Maabitha aria mahetwo mawatho na mitaratara ngurani ya kurumirira hindi ya urugamiriri wa igeranio ici. As the exam materials are being ferried into the school and the gates are opened for the vehicles to enter, the gates remain open until when the materials are taken away back to the container. Kurumirira mbura nene iria koretwo igithie na mbere na gucungiriria muiyuro na matuika matiri county-ini ya Elgeyo Marakwet, igeranio ciumagaririo na ndege niguo gutigirira mihang'o ino ndina cerithirio. I single out Elgeyo Marakwet, which we had an incident last weekend. We have also made arrangements. Unfortunately, we lost 14 students in the incident. It's really unfortunate. And we have made logistical arrangements also, including working very closely with our security agencies to ensure that all the students have been safely evacuated and all the students can be able to sit
for their examinations without interruption. Ministry ya Githomo nirutite mukana kuri maafitha othe aria mararugamirira igeranio ici ikiuga aria megukuruhanio na ciiko o ciothe cia uhenania matigukorwo na munyaka. The saddest thing to me is when I get a call that one of the people involved in the malpractice is either somebody from the ministry or a principal or a teacher, because now these are my people. You are told now they are involved, then you have to say arrest them. Igeranio cia KCSE ciambiririe riri nacio igeranio cia KJSEA itirihirwo umuthi mihango ya kumaka gitanywo kwambiriria na ihenya o ta uria kwahoteka niguo kuhotithia aciari kugia na ihinda ria kwihariria kuingiria arutwo thiini wa senior school mwaka ukite. We have made all arrangements and marking begins immediately, and we are expecting the results to be released on the 11th of December for KJSEA, so that we have adequate time to plan for transition to senior schools. Ihinda-ini o riu aciari ni moritio matikage na wagagu ukonie marihi ma senior school kuona matigukorwo na utiganu munene na marihi maria aciari makoretwo makiriha thiini wa thukuru cia secondary. I want to assure the parents that there are adjustments in the school fees based on the pathways, but overall there is very marginal difference between the fee for secondary school and senior school. Hadrini Hakameme TV jitagwo Ngina wa Wadiro. Tuthie riboti-ini ya keha andu eri ni makuite thutha wa ihiga inene kugaragara na kugwira nyumba yao mari thiini itura-ini ria Kipkenda gicigo-ini gia Keio ya Rugongo county-ini ya Elgeyo Marakwet utuko wa gukea umuthi. Agikira ndeto ino Mukonde County Commissioner wa ihinda Julius Maiyo ni ugite mihango ya kugeria kweheria ihiga riu niguo mahote kuruta miri ya eri acio aria ni muruto wa grade ya 5 na showe iroire mathaa 9. Andu eri aria ni muruto wa grade ya 5 na shosho wao ni makwete itura-ini ria Kipkenda gicigo-ini kia ubunge gia Keio ya Rugongo county-ini ya Elgeyo Marakwet thutha wa ihiga inene kugaragara na kugwira nyumba yao mathaa-ini ma thaa 2 cia utuko wa gukea umuthi. Agikira ndeto ino Mukonde County Commissioner wa ihinda county-ini no Julius Maiyo augite aikari itura riri unyitaniri-ini na andu a wendi mwega ni maranyitanire kugeria kweheria ihiga riu niguo kuruta miri ya area ya mihango iria iroire mathaa 9. Na kutokana na jiwe kubwa ambalo lilikuja likalalia nyumba yao, tukapoteza mama mmoja pamoja na mtoto. Maiyo ni ugite mwana ungi umwe uria utigitwo na nguraro njuru no arathie na mbere na kwamukira urigitani thibitari-ini wa Iten mwena ucio. Mzee na mtoto mwingine waliweza kuepuka haya madhara kwa sababu mzee alikuwa ametoka nje kidogo. Mumembo mwe wa family no uria urahonokire mutino-ini uyu Benson Chemweno ni atariirie kiria kirahanikire thutha wake kurikia kuria irio cia hwaini. Nilikuja nyumba ile nyingine ile ambayo imebomoka. Kuingia huko na kula saba na kutoka. Kuingia room hii mama moja kapitia hapa chini. Kakonga ukuta katokea mpaka ndani. Nikatoka nje na kuangalia huko mambo imekuwa mbaya. Nikapinduka na kwenda round na kupiga nduru. Watu wananchi wangu wakaingia. Kidogo tunasikia manguruma ya mawe akitokea huko juu. Alafu tena mvua ikaendelea. Wakati mvua ilipopoa kidogo tukasikia nduru. So sisi kama majirani na familia tukakuja kufika hapa. Huyu mama ya mzee mke wake ambaye ameenda. Atongoria matiganite kuma county-ini no matongoretio ni Governor Wesley Rotich hamwe na mubunge wa Keio ya Rugongo Adams Kipsanai ni moretie aikari itura riri hamwe na matura maria marigiceirie metikire guthamira miena iria etari na ugwati niguo gwithema mitino taino. Iwapo wewe kama jirani unaona kwamba kuna tatizo katika sehemu ambayo mnaishi, tunaomba kwa unyenyekevu kwamba tafadhali tuweke priority kwa maisha. We must prioritize life first, alafu ndio tukuje tuongelee maneno ya property. Miri ya area cio igitwo nyumba-ini ya kuiga miri thibitari-ini wa Iten.
Tugithina mbere atongoria mung'ethaniro ni maugite mari na uma wa gukarugamia umwe wao gukahuranira giturwa kia president niguo kweheria President William Ruto kuma wabici-ini hindi ya githurano kia mwaka wa 2027. Makiaria na andiki a mohoro, atongoria maugite a Kenya nio mari na kiugo kia muthia kuona nio magumeirwo ni morito ma thirikari ya Kenya Kwanza. We in DCP have been overwhelmed by that very gracious action. Again, we thank Wiper Party for the gracious decision in Narok Township to cede ground to DCP. And it is in the same spirit that DCP has ceded ground in Malava, in Mbeere North. We want to inform the people of Kenya that the formula getting a single presidential candidate to face William Ruto is on course. And for those who have been in doubt, what is happening in these by-elections is a dress rehearsal of the formula and the mechanism to get a single presidential candidate to face William Ruto. And we want to assure the people of Kenya, come rain or shine, we are determined, as we have been told by the people of Kenya, that they want one single presidential candidate to face William Ruto. And the people of Kenya have gone nowhere. We are just doing what the people of Kenya want. We have sufficient, clear instructions from the people of Kenya to agree on one single presidential candidate to face William Ruto and liberate our country, restore the dignity of the payslip, restore the Kenyan nation, bring an end to the era of bribery and corruption, mismanagement of public resources, the era of abductions and extrajudicial killings. And we want to assure the people of Kenya that we are more than determined to abide by their wish to get one single presidential candidate. It will happen, and that will be the candidate of the people of Kenya. So William Ruto, much as you seem to celebrate the death of Raila Odinga, as you have rightly said that you are quite happy now that you have no other opponent. Your opponent is not ourselves here. It is the people of Kenya, and they are in millions. Thirikari nĩ ĩtũngĩtio igũtha thutha wa igoti nene rĩa kĩrũgũya kũrũgamia kũrutithio wĩra kwa watho wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria nginyanagia tarĩki 5 mweri ũyũ. Agĩkinyanĩria itua rĩrĩ mũcirithania Edward Mũrĩithi augĩte cira ũyũ ũgũkorwo ũgĩthamĩrio igoti-inĩ inene rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi nĩguo aheane mwerekera wĩgiĩ cira ũyũ. Rĩrĩ thirikari yagĩire kwambĩrĩria kũrutithia wĩra watho wa ũhũthĩri wa nenda cia ũkinyanĩria kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ nĩ ĩtũngĩtio igũtha rĩngĩ thutha wa igoti inene rĩa kĩrũgũya kũrũgamia watho ũyũ nginya tarĩki 5 mweri-inĩ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa igoti rĩkaheana mwerekera. You have on both sides respective contentions which ought to be heard and decided upon. I think the wisdom of this court is to hold the status quo by extending my order only up to the 5th of November. Na kuona kũrĩ na macira maingĩ marĩa mandĩkithĩtio igoti-inĩ ma gũkararia watho ũyũ, mũcirithania Edward Mũrĩithi aneanĩte cira ũyũ igoti inene rĩa Milimani mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi ũrĩa ũkaheana mwerekera. If there are any other applications that Mr. Nyamodi, Mr. Barak may wish to put in, or you, Mr. Sakimpa, you talked of the application of 165.4, you can do so and let it be before Judge Mugambi on Wednesday the 5th. Na kuona thikũ 7 iria watho ũyũ ũrarũgamĩtio gũthiraga ũmũthĩ na thikũ 14 thutha wa President William Ruto gwĩkĩra kĩrore watho ũyũ, wakiri wa Njeri Maina George Sakimpa akĩenda igoti kuongerera ihinda makĩria kuona thirikari ya kũrutithia wĩra watho ũyũ. Right now, as has been told to us, that all these things that are happening on TikTok is nothing but pornography. We have every intention to shut it down. As far as they are concerned, they have already proved it. All they needed was this extra power. 1, unlawful activities. 2, inappropriate sexual content of a minor. 3, terrorism. Or 4, religious extremism or culture. And each
they issue a directive to render the website inaccessible. And it is only in respect of those 4 instances. It is not blanket, as is suggested in the application. Mũcirithania Edward Mũrĩithi akĩgiria thirikari kũrutithia wĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa watho nginya tarĩki 5 mweri ũyũ rĩrĩa mawakiri a mĩena yothe cira-inĩ ũyũ magekinyia mbere ya mũcirithania Lawrence Mugambi wa igoti inene rĩa Milimani. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma igoti inene rĩa Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie. Mbura nene ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ icũngĩrĩirie kwambatĩra gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha na gũcũngĩrĩria gũthama kwa bamĩrĩ itanyihĩire 400 na magana mangĩ magĩtigwo matarĩ na waki. Kwambatĩra kwa gĩkĩro kĩa maĩ maria-inĩ marĩa marĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ ũndũ ũkoretwo ũkĩhanĩka kuona ona maria ma Naikuru, Baringo na Bogoria onamo nĩ magũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Rĩu ataaramu a gũthaĩtĩra marĩa matũrigicĩirie makĩgiritania thĩna ũyũ na ũcenjia wa rĩera. Gũkũ nĩ mwena wa Kĩhoto hakuhĩ na taũni ya Naivasha kaunti-inĩ ya Naikuru, kũrĩa makĩria ma bamĩrĩ 400 icũngĩrĩirwo gũthama kuma mĩciĩ yao kũrũmĩrĩra kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie kwa ihinda rĩa mĩeri 3 mĩhĩtũku. Haha nyũmba ici ciakĩtwo mĩaka ya hau kabere harĩ handũ haraya kuma iria-inĩ, rĩu maĩ makĩongerereka na gĩkĩro kĩnene, no na mahuti maya mũthemba wa hyacinth marĩa makũraga iria-inĩ thĩinĩ nĩmo kĩonereria kũna nyũmba ici rĩu cirĩ iria-inĩ, ũndũ ũrĩa wĩhĩrĩirie kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana mwena ũcio. Sisi tuko Kenya ama tuyuko Kenya? Are we Kenyans? Hiyo tu ndio kitu yenye tunaweza taka. If we are Kenyans, we need help. Nĩ ũndũ wĩigĩte mĩtũrĩre ya ikari hatĩka-inĩ kuona maĩ maya matukanĩte na gĩko gĩa kĩoro, na hĩndĩ o yothe no gũtumũke mĩrimũ ũgwati ta kũharwo gatema. Watoto wamefunga shule, takriban familia 1200 zinaishi hapa, na wakiishi hapa ni kumaanisha watoto ni wengi zaidi. Magonjwa yataanza kuchibuka mahali hapa. Tunaomba uhamisho wa haraka iwezekanavyo. Mĩhang'o ĩrĩa ĩhĩrĩirie kwa ihinda rĩrĩ nĩ andũ magĩthama na kũũrĩra mĩaraho ĩno, o mũndũ akĩgeria ũrĩa angĩhota kuona na njĩra iria ngari cingĩgera rĩu itingĩgereka, na arĩa matarĩ na ũhoti magĩkaĩra thirikari ĩmateithie mahote gũthama. Kama ni ile time yenye mahi watu walikuwa wanakufa, we saw you na mlikuwa mnafika huko hivyo on time. Do you need us we died so that you come here? Kama ni kukufa mungekuwa hapa hivi mkikuja kuonyesha sympathy. Thirikari ya kaunti ya Naikuru nĩ ĩraheana ũteithio wa gũthamia andũ arĩa mahotete gwetha kũrĩa mangĩthamĩrio, no makaga ngari cia kũmathamia, na oho ĩgĩthomithagia mũingĩ ndũkahũthĩre maĩ macio ma gĩko. Kutoka wakati hii jambo ilitendeka, wamekuwa wanaenda round na dawa ya kudisinfect water na kuambia watu wasitumie hiyo maji, wateke maji ya mvua watumie. Kũringana na mũrũgamĩrĩri wa mĩbango kĩama-inĩ kĩa DCP Ndagĩtarĩ Peter Mbae, thirikari nene yagĩrĩirwo nĩ kũgũra mĩgũnda ĩrĩa yarahĩirwo nĩ maĩ ma iria ta ũrĩa yeranĩire kũrĩ andũ arĩa mathamirio hakuhĩ na iria rĩa Naikuru. Wabunge walikuja hapa, nimeongea na mbunge akaniambia kwamba alileta kamati hapa ya mashamba. Kamati ilipendekeza hii mashamba yote inunuliwe na serikali. Kũringana na ataaramu a gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie, kuongerereka gwa gĩkĩro kĩa maĩ iria-inĩ rĩa Naivasha hamwe na maria mangĩ marĩa marĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley ta Lake Nakuru, Bogoria o ũndũ ũmwe na Baringo kumanĩte na ũcenjia wa rĩera, na harĩ bata bũrũri kũgathĩka mĩtaratara mĩkinyanĩru ya kũhĩtania na ũcenjia wa rĩera maũndũ matanatororokia. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Kambuni ya kũheana motungata ma ũkinyanĩria gũkũ bũrũri-inĩ Safaricom nĩ ĩrugũrĩtie kĩhĩtahĩtano kĩrĩa kĩrakũrĩkana ta Shangwe at 25 hĩndĩ ĩno marakũngũĩra mĩaka 25 kuma rĩrĩa mambĩrĩirie gũtungatĩra mũingĩ. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ gĩgũkorwo gĩkĩruta mĩeke kũrĩ ahũthĩri a motungata ma kambuni ĩno kũrĩa marĩhotanagĩra iheo mwanya mwanya arĩ hamwe na mbeca baribari, na kũrĩa mũthia wa kĩhĩtahĩtano gĩkĩ andũ matanyihĩire 25 megũkorwo magĩtuĩka mamilionea. Thutha wa mĩaka 25 kuma rĩrĩa kambuni ya kũheana motungata ma ũkinyanĩria ya Safaricom yambĩrĩirie gũkũ bũrũri-inĩ,
Umuthi uyu kambuni ino ni imwe ya kambuni ngothi hari utungata wayo, na kwa ihinda rĩa mĩaka ĩyo Safaricom ningĩ nĩ ikoretwo ĩrĩ na mĩrimĩrũmu makĩria harĩ gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũgerera M-Pesa ĩrĩa nĩyo ĩtongoretie gũkũ bũrũri-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu Safaricom nĩ ikoretwo ningĩ mũhari-inĩ wa mbere kũiyũkia thoko nene ya gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro, kuona rĩu nĩ ĩingĩrĩtie mĩri yayo bũrũri-inĩ wa Ethiopia. Toria mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ĩyo Peter Ndegwa aratarĩria. This is to celebrate the role that Safaricom has played in connecting people to people, people to opportunity, and people to knowledge. How do you enter? You just need to subscribe to any Safaricom service, send money on M-Pesa, pay with Lipa na M-Pesa, pay on Pochi, also buy a bundle, buy voice, buy anything from M-Pesa, anything from Safaricom will allow customers to enter. Ona maũndũ-inĩ megiĩ tekinoronjĩ ya kĩrĩu kambuni ĩno ndĩtigĩtwo na thutha, kuona ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũtigĩrĩra ahũthĩri ayo nĩ mamũkĩra internet ya 5G, ũguo kũiga bũrũri wa Kenya mũhari-inĩ wa mbere ũthiũ-inĩ wa kĩmabũrũri. Shangwe at 25, which will reward customers for being loyal to our business, for being with us for all this time, and there will be daily prizes, there will be weekly prizes, there will be prizes that will be announced every 2 weeks. The largest prize will be $1 million shillings. You have a chance of winning a cow, you have a chance of winning shopping for December, you have a chance of winning a goat, you know, you have all chances. Gũkinyĩria rĩu Safaricom ĩrĩ na ahũthĩri a thimũ cia moko milioni 50 na makĩria ma andũ milioni 35. We will also add 250,000 to each winner to spend on a community project of their choice across the country. It could be a school, it could be a women group, it could be a health facility that they want to refurbish and so on. Na arĩ ta njĩra ya gũcokia ngatho kũrĩ ahũthĩri a motungata mayo, kambuni ĩno nĩ ĩrugũrĩtie kĩhĩtahĩtano gĩa gũkũngũĩra mĩaka 25 ya ũtungata na kũrĩ Akenya magũkorwo na mĩeke ya kwĩhotanĩra iheo mwanya mwanya na gatũrũ ka ũhoro. Akenya matanyihĩire 25 makorwo magĩtuĩka millionaires. Ngĩgũithiranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njau ya Kinuthia. Ihoto cia andĩki a mohoro gũkũ bũrũri-inĩ ciahota kũhotoma thutha wa arũgamĩrĩri a wabici cia IPOA na ODPP kuoneka makĩorotana thutha wa kũgũmĩrwo na ciũria kĩhĩri cia gwĩkururia kwa macira ma andĩki a mohoro gũtharĩkĩrwo marĩ wĩra-inĩ wao. Wabici ici cierĩ ciorotanĩte harĩ nũ ũgondereire wĩra-inĩ wake, maya makĩhanĩka hĩndĩ ya ũkũngũĩri wa mũthĩ wa International Day to End Impunity Against Journalists ũrĩa ũgwĩkinyĩtio nĩ anyiti itemi matiganĩte mũciĩ-inĩ mũnene wa Naikuru. Mwandĩki witũ kuma kaunti-inĩ ĩno Wanjeri wa Kariuki nĩ aratambũrũkia riboti ĩno. Namba ya andĩki a mohoro arĩa moragĩtwo na angĩ kũgurario mabũrũri-inĩ ngũrani ĩthiĩte na mbere kuongerereka makĩria mabũrũri-inĩ marĩa marĩ na ngucanio na mbara. Anyiti itemi sekta-inĩ itiganĩte cia wandĩki wa mohoro gũkũ bũrũri-inĩ matongoretio nĩ mũrũgamĩrĩri wa MCK David Omoyo maugĩte andĩki a mohoro kaingĩ matiamũkagĩra ihoto ciao thutha wa kũgurũra marĩ wĩra-inĩ wao, kuona kaingĩ matharĩkagĩrwo nĩ maabitha a borithi arĩa no mabatiĩ gũthuthuria macira maya. Once our case is done with my team of investigators, we forward the same file, complete file, to our technical team in Nairobi. Yes. The legal, the technical aspect, the investigators and the forensics, who maybe cope with the fine details of for the file. Thereafter, after they are satisfied that it can meet the threshold, they forward to the office of the ODPP in Nairobi. There is a special panel of prosecutors who handle cases from IPOA. Quinta Mbori, mũrũgamĩrĩri wa AMWIC, augĩte andĩki makoretwo magĩtharĩkĩrwo na anyiti itemi sekta-inĩ ĩno nĩ mabatiĩ kũrũa nginyagia mamũkĩre ihoto ciao. Journalists, I want you guys to know one thing. We don't conduct investigations. What happens is that sometimes we can prompt or we can follow up or we can write asking about a situation. But the actors in that aspect is definitely IPOA and
and the police. No na kuri ogwo wabici ya mutongoria wa thitango cia muingi na IPOA ni ciorotanite kuma na macira kiheri ma andiki a mohoro maria makomete wabici-ini ici kwa ihinda iraya. We have one case, I think the famous or infamous Catherine Wanjeri. Yes. You remember it? She's actually here. What I can say is that the case is with IPOA. As far as we are concerned. Without any fear of contradiction, yes. The case of our dear sister here, Catherine Wanjeri, karaoke case, is lying at the file is lying at the office, at the desk of the ODPP Nairobi. Ona kuri ogwo wabici ni ciuretio kurutithania wira niguo gutigirira wiyathi na ugitiri wa andiki a mohoro ni wathingatwo. Geri Fotera, ceceni ya Kameme TV kuma kaunti-ini ya Naikuru. Itako Wanjeri wa Kariuki. Nĩ ngatho Wanjeri wa Kariuki nĩ riboti yo tukihugukira riboti ĩngĩ mũingĩ wa matura ma Athi na Mũkũyũ-inĩ rĩu no mahomoke thutha wa mwene kandarathi kwambĩrĩria gwĩkĩra rami barabara ĩyo ikereka-inĩ rĩa kerĩ thutha wa waki ũcio kũrũgama kwa ihinda. Barabara ĩno ĩtanyĩtwo kũnyitithania Juja na taũni ya Thika na kũnyihia mũthĩanĩrĩro wa ngari ũrĩa kaingĩ ũkoragwo barabara-inĩ ĩno na nene ya Garissa. Thutha wa kũrũgama kwa ihinda, rĩu matinga ma wĩkĩri wa rami barabara-inĩ ĩno ya Juja Famũthi Athi nĩ mambĩtie kũruruma na kũhũmũra mũingĩ wa mwena ũyũ ũrĩa ũtũrogotetaga nĩ rũkũngũ. Hĩndĩ ya gũthũrima wĩkĩri wa rami, MCA wa Kalimoni Godfrey Muceke augĩte waki ũndũ kũrũgama rĩngĩ amu mwene kandarathi nĩ mũthukire kĩgĩna gĩa kũigana gũtabania waki ũyũ. Rami ĩno ya barabara ĩno itũ ya Juja Farm nĩ rami tũkoretwo tũgĩeterera mũno kuma harĩa yarũgamĩirio nĩ contractor atanarũgama ta ũrĩa contractors arĩa angĩ mararũgamĩte Kenya ng'ima, no rĩu mũthĩ ũyũ tuoka tondũ wa gwĩkĩra layer ya mũico ya rami, na kiu nĩ kĩndũ kĩmwe kũringana ũrĩa wona mũingĩ wĩyumĩrĩtie haha gũka kuona nĩ ũndũ mararĩkia maronaga ta ũtakahinga, no na ithuĩ tuoka kũmera ũhoro ũyũ nĩ wĩkuo na nĩ ũkũhinga. Nĩ tabarĩ ĩkenereirwo nĩ mũingĩ na ahũthĩri a bara ĩno makiuga rami nĩ gũcenjia ũthiũ wa gũkũ na kũgacĩrithia wonjoria, na tũkĩmorie mahakikishe atĩ hangĩkorwo hena ũpungufu wa mbeca make sure atĩ supplementary-inĩ ĩrĩa magwĩka ya budget mahakikisha bara ĩno itũ nĩ yaheo mbia, tondũ andũ arĩa me kũrĩa kĩanda no metereire rami, andũ arĩa me kũrĩa Komo nĩ metereire rami, na andũ arĩa me mũrĩmo wa Thika no metereire rami ĩno, na gĩkĩ nĩ kĩndũ kĩmwe kĩrĩa gĩgũtũma itũra ritũ rĩhingũke mũno. Ahũri a biacara maugĩte rĩu mbeca ciao nĩ ikũnyita moko amu yaharĩka mathĩna ta rũkũngũ marĩa makoretwo makĩmacũngĩrĩria hathara nĩ megũkinya mũthia. Oguo yagira noguo andũ mekũingĩha na noguo tũkũhota kwendia indo citũ na raithi na customers ikĩingĩhe. Gũtirĩ kĩndũ kĩruta gũcumĩkio nyama. Rĩu haha no tũkorirwo nĩ nyama tũngĩkorwo tũgĩcumĩkio tondũ tũtingĩkĩreherwo ũthaka tondũ tũcoke gũtuĩke atĩ warehwo ũmũthĩ ũcoke ũthire, tondũ twanakĩona kũngĩ ikĩrũgama. Nĩ tũrahoya mũno na atongoria arĩa makĩrũgamĩrĩire wĩra ũyũ, tũramathaitha mũno wĩra ũyũ ndũgakorwo nĩ wa gũtuonia kana wa gwetha kura, ũkorwo nĩ wĩra wa gũtũteithia nĩgetha wĩra ũyũ ũmethere ona ũthamaki ũcio ũngĩ marenda. Ĩthondeke bara ĩno ĩkinyie wathi, tondũ nakuo wathi gũtiraingĩrĩka nĩ ũrĩa kũhana. Nĩ tũhoe thirikari ĩtũthondekere tu ndĩgatuĩke o ĩcoke thiĩ, tondũ twanerirwo na tũkerirwo na hatirĩ ũndũ wonekaga. Koguo no twende mũno ũguo mambia marĩkĩrĩrie makinyie nginya thĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua. Nĩ ngatho mũno makĩria Mathiũ Ndũng'ũ wa Mbũgua nĩ ũndũ wa riboti ĩyo, na nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ, tũingĩre thĩinĩ wa gĩkũnjo kĩa mũthia, na nĩ tũgũkorwo ngĩnengera mwaro ũyũ Kimani wa Ngũnjiri nĩguo agĩkorwo agĩtwarithia, na kĩũria gitũ tũgũkũrĩtie ũreciria gatagatĩ ga kanitha na athuri nĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũruithia. Hihi we mwĩroreri ũreciria gatagatĩ ga kanitha na athuri nĩa marĩ na ũigĩrĩrĩki wa kũruithia? Twarĩrie kũhĩtũkĩra nenda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria
Facebook ni @Kameme TV Kenya na thĩinĩ wa namba ya WhatsApp hau thĩ wa rungu kana thĩinĩ wa TV-inĩ yaku nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra macokio maku. Twambe tũikĩrie oro hanini nĩ tũgũcokereria nĩguo tũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũthia rĩa ndereti ĩno. Ndũgathi kũraihu. That's the Bundesliga experience. Renew your subscription today at only 329 Kenya shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder. Feel the passion, artistry, and strength. La Liga brings you flair and creativity of Spanish football. The rising stars of the Saudi Pro League, the high-stakes energy of the Saudi Super Cup, and the unpredictable thrills of the Carabao Cup. Renew your subscription today at only 549 Kenya shillings for Nova Bouquet on the Dish Decoder. Download the StarTimes app to never miss a match, even when you are on the move. StarTimes. Enjoy digital life. Hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu. Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie Rewards. Ũrabatara o download app ya Stahili, weke survey o nini, ũheo data. More internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio onake. Nĩ tũnyitanĩire na endia indo mwanya matuka-inĩ na athondeki indo gũtigĩrĩra atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. People Daily, Kenya's trusted newspaper, is making history as the first daily to go fully digital. By transitioning from print to the PD News app, we are delivering the same exceptional journalism you've relied on for years in a completely new way to experience it. It's news for today and the future. No paper, no waste. Just real-time updates and customizable stories. This is a leap towards innovation, sustainability, and a better experience for you, our reader. Download the PD app now on Play Store and App Store. People Daily. News that moves with you. Kabla nichukue simu yako, wacha nikwambie. Ile mawe ambayo ilikataliwa na wajenzi, nimeipata leo. Nimeenda kuuma dengu. Nimeuma kamawe na mwasikia uchungu. Nikajua, haya. Kumbe ile mawe ilikataliwa na wajenzi na kwa ndani ya dengu. Ai, mwasikia uchungu. Ili kuset mawe kwa ndengu kama sikiza tune yako, dial *811 *616#. Kameme kayo kamu ikena Kameme TV turakurehera Mataha Festival. Nĩ tarĩki 8 November, Paradise Gardens, Kiambu Road. Tony Young akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, Waithaka wa Jeni akwĩhũrĩre Mataha ma Joe, Kamoko akwĩhũrĩre Mataha ma Miji, Muigai wa Njoroge akwĩhũrĩre Mataha ma Jahi, John Bogwa na Katempa, DJ Dibul, DJ John Falme, DJ Nitram na DJ Mo. Mambo itakuwa mzuri. Kuingira ni 1500 na muri adu atano ne shilingi ngiri ithathatũ. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *826*80#. Uka turumanire Mataha maitu.
Atiriri developer hihi ni wikite mathabu ugiaka kuria giko kia nyumba yaku kirithiaga tega gutunguhe ndetweri haha riu kambuni ya Biotank Africa makureheire solution ya modern Biotank biodigester. Ino ni Biotank ithondekeirwo factory koguo we urathio kuinstall na ndurabatara food specialized. Itumagira technology ya decomposition kuria giko giothe gia sewage kiaigira chamber 1 gikiuma chamber 3 kiaigiraga soak pit kiri mae matheri. Thogora wayo ni very friendly na wagura ura install igatumika hau hau. Hihi wina kioria kana woni wegie umemerekia wa Kameme TV. Twandikire woni waku kuhitukira Facebook @Kameme TV Kenya, X @Kameme TV Kenya, na twandikire email kuhitukira info@mediamax.co.ke. Kameme TV, muthigi wa ruriri. Ngatho muno mwiroreri wa Kameme TV ni undu wa gukorwo ri mutambo-ini ni twacokereria tugithie na mbere na tabarira ya baratha ya Kameme. Turathie uguo turekereirie ni ikereka ria muthia na ni ngatho muno kuri Gathoni wa Ng'ang'a uria wagitutwarithia wega thiini wa ikereka ria gutumenyithia uria bururi wa gitinda. Turathie tukiuranagia hihi gatagate ga kanitha na athuri ne mabati gukorwo na uigiririki wa kuruithia utukwa wa muthio ni Odereti na ni twamukirite ndumiriri iria ciothe cigitumitwo ni nyingi o wega. Mundu gwitwo Geoffrey Njoroge Weru wa Kinangofu kuria county-ini ya Nyandarua arauga wa Ng'ang'a nie nguona athuri na kanitha matire makorwo na bara na kanitha ina uigiririki na mena uhoti wa kurugamirira irua ria imwana na kumatara na athuri nao mena itemi rinene ria kurugamirira irua ria imwana na kumatara tondu athuri a kanitha no athuri onao no magereire oho ni ndumiriri yo ni ratukana kidogo. Reke tuthie haringi. Mundu gwitwo Francis arauga ihe iruithagio ni muruithania na no nginya akorwo muthuri. Ucio ni woni wake. Defra arauga mwana ni aikare na ithe na nyina na mutiri wake tondu ona tene noguo kwari. Ucio ni woni wa mundu gwitwo Defra. Nake David Gatumbe wa Ndungu arauga muthuri ni guthura na nowe ungithura njira ya mwana no ciothe no njega bata ni unduire ndukariganire. Icio ni imwe cia ndumiriri iria ciragitumwo guku thiini wa studio ni aria maragithie na mbere na gutwirora. Ni ngatho muno oro tukirio ikereka-ini riria muthia no tugukienda ugithie na mbere na gugituma woni waku guku nakuo tugithie uguo turekireirie guku thiini wa studio twina muthuri chairman wa kiama die kana ingigwita muthuri ne gukorwo nyambetie kuhetia ndambiriria na muthuri muthuri wa kiama na chairman wa kiama na twina bwana Gathura ritoro riri raikara uguo ringi reka hana tari kurituha Gathura Gathura wa Jetagwo Joseph Gathura. Okay. All right. Joseph Gathura na akiumita kuria kwa PCA na nio turakithie na mbere na gugitereta gogo tukiurania uigiririki we na kanitha kana wina athuri hoka ni uhoro wingi maini na irua tondu giki nikio kimera kia Rwenji. Na riu ni wega tugicokereria ngorwo ngimucokia ro haria tugutigeire na nitukuranitio horo wingi maini na aria hihi matakire na mweke wa gugiuka kuri athuri kana guka gwi kanitha. Acio nao hihi mekura matwa atia kana acio nao mekuigwo ha maigitwo ha tukwamberia nawe bwana Gathura. Uringiuga ni ati ni wega mundu othe uratuthikiriria angikorwo
hihi harĩ hakatire hakuhĩ handũ harĩ na kĩganda kĩa o gĩkundi kĩrĩa gĩkorwo gĩgĩtongoria. Nĩ wega mũndũ erutanĩrie one atĩ mwana wake nĩ athiĩra ũtaari-inĩ ũrĩa mwega. Tũtingĩenda mwana ũtagũkorwo atarĩtwo nĩ tondũ nĩ kuonania nĩ agũkorwo arĩ mbegũ njũru harĩ arĩa angĩ. Koguo nĩ wega o mũciari agerie erutanĩrie ũrĩa ahota, na kũngĩkorwo nĩ gũkinye kũndũ ũndũ hihi gũgĩtuĩka nĩ aremwo biũ, angĩkorwo ndarĩ kanitha-inĩ agĩthiĩ kana gwa athuri agĩthiĩ akorwo nĩ mbeca atarĩ, atigire mwana wake nĩ athiĩ ũtaari-inĩ, no ndĩmũhoe basi nĩ akĩone mamawe kana mũthuri ũrĩa hakuhĩ akorwo arĩ mũtaari wake, no ndagaikare atarĩ na mũtaari. Alright. Bwana Chairman, thĩna ũyũ wĩkuo kwa mũhiano thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya wa anake hihi gũkĩgũmĩrwo nĩ mĩtugo ta ya ũnyui wa njohi, maũndũ mangĩ, ndawa cia kũrebia, rĩmwe nĩ wĩrĩkanaga mũno umĩte harĩ ũguo magĩtarwo, rĩrĩa rĩngĩ matagũgĩkorwo kũrĩ athuri kana rĩrĩa rĩngĩ matagũgĩkorwo kũrĩ kanitha. Thĩna ũcio naguo ũrĩng'ethanĩrwo naguo atĩa? Na kwa mũhiano no nyende kũigua kana hihi nĩ mwĩkĩte ũthuthuria mwe ta athuri mũkamenya kana mathĩna macio mekuo, anake arĩa marathiĩ kũgimara rĩngĩ mategũka kũrĩ athuri, mathĩna marĩa mageragĩra. Wa mbere he andũ ngwenda gũcenjia wa gweta, tũtihũthagĩra rwenji. Auga nĩ hĩndĩ kũrarĩo athuri rwenji rwarĩ rwa airĩtu. Alright. Nĩ kahiũ. Nĩndanyita hau, nĩndanyita. Nĩ kahiũ. Alright. Tũtigagĩtuĩke nĩ tũkĩingĩrire kũu kũngĩ. Mũndũ gũtirĩ mwanake ũngĩkorwo akĩenda age kũruĩra kũrĩ athuri. Nĩ aciari ake mena ũigĩrĩrĩki ũcio, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwana akinya atĩ nĩ arenda kũrua rĩ, mũciari nĩwe wĩciragia maũndũ maigana ũna. Ithe wa mbere, ithe wa mwana nĩ wambagĩrĩria gwĩciria atĩrĩrĩ, mwana ũyũ rĩ, ndĩramũhithia kũ, arathiĩ kũruithio nũ, kana ndĩramũtwara kũ, aratirwo nũ. Maũndũ macio merĩ rĩ, na rĩngĩ mũgendi wa gatatũ ũrĩa agaikara thutha rĩ, macio nĩ ma mũciari. Koguo twambe tuge mũciari nĩwe twagĩrĩirwo nĩ kũria, auga aige mwana wake wika nĩkĩ? Na athuri nĩ mokĩrĩte. Na he handũ ngũgwetete harĩa mbere, nginya andũ arĩa aciari acio single mother aingĩ nĩ marakena manengera athuri mwana tondũ agũcoka acoke toro. Nĩ amenya biũ anengera andũ agima mwana. Koguo mũndũ kũiga mwana mũciĩ auge rĩu agũtũcokia o kũrĩa tũrauma, kaũndũ karĩ mwana atwarwo kakiubu, kau getagwo gakiubu, gathingira ka mwana aigwo hau, okae kũheo kĩrĩa nĩ mũndũ ũtaramenya nũ. Mwanake ũmwe agoka kuo akamwĩra anyue arĩa thigara, ũrĩa ũngĩ agoka kũu ageka atĩa, akamwĩra anyue njohi kana eke atĩa. Nĩkĩo twamarutire tũkĩmera rĩu ũkai nengerai mwana wanyu athuri, ona hĩndĩ ĩrĩa marehe mwana kũrĩ athuri matirĩ na ũhoro wa gwĩciria mũno na ũhoro wa mũtiri. Athuri nĩ makorwo mabangĩte, na tũtingĩmanengera arĩa mararuire mwaka ũyũ ũrathirire. Tũmaheaga andũ experienced, andũ maramenya nĩkĩĩ mareka. Na kĩndũ kĩa mbere hau waigua ndoria mwana akaruithio nũ, tondũ ithuĩ we are very specific atĩ mwana ũcio mũgĩkũyũ aruithio nĩ mũgĩkũyũ, nĩguo amũruithie ũgĩkũyũ, na nĩguo ona ũcio waruithania nĩ aramenya arahandwo mwana mũgĩkũyũ. In this case nĩ ndagĩtarĩ, nĩ ndagĩtarĩ. Ta rĩu ona no ndĩmagwete aingĩ, ta rĩu ona acio memũrera na Naivasha he ndagĩtarĩ wĩtagwo Ngigĩ, ũcio nĩwe maruithagia. Na mwana ndakaimbĩrwo na ndagathiĩ aruithio nĩ mũndũ ona ũtaramenya nĩkĩ areka, tondũ nĩ tũkinyĩte handũ ũgakoraga na mwana. Ta rĩu he hĩndĩ mwana nĩ wega mũno woria kĩũria kĩu,
tondu he mutumia twariganitie nake nyumba hindi imwe ko ndaikaraga Naivasha ngimwaga kwa ihinda ta thiku 3-4 uria andu magikara kundu kumwe ri nima kiro na attachment yo rĩrĩa okire ngĩmũria ai na ndirega gũkuona na ndari Mũgĩkũyũ akijera wewe si unajua hii wakati ndio tunapataga vitu nilikuwa nasaidia daktari sasa ndio vijana wanatahiri weka mathabu macio ri nona mwana ucio ni oranyitera daktari mutumia ugicoka ugikora ona angi maranengera na mwana makamunengera maid Nafura chukua huyu mtoto upeleke pale kwa daktari umwambie nitakuja najua vile niliambia yeye vile atafanya mwana akaruithi agatwarwo ne maid mo barohia agathia agakora muruithanio otare o Mũgĩkũyũ agacoka agoka nyina akamoya amwira oi wamekukata sana pole baba utapona mwana tariu na andu mareka maundu fane muno mwana agathi kuhoya irua kwe mama we tondu riu ni hindi marahoya ingi aria mataingirite kiganda na angi ni mahoyete ithi agathi akamwira mama we agathi akamwira ri ndakurathima thie urue no hone wera mwana arue na hone niki atakiri murimu athi gwikirwo mundu uri honaga ni uri uma murwaru agiru kwira mwana thi urue na umie tondu arua umu na nikio tuga kurua ti gatagate wa maguru ni nginya gatagate wa matu alright tondu twambagiriria gatagate wa maguru tugathi mutwe mwana ucio akahingurwo meciria na nokio kwahakanagwo ira alright tanyitira uguo chairman niguo ore ciria-ini riu tuigue uria kanitha nayo itwarithagia hau uguo mwana wa kanitha imwana hihi kana tukiuge ihe ni cikoragwo ciambite guthie kuhoya irua gutiri mwana riria tweta aciari nigetha tumahe seminar nitumaheaga seminar ya kuga ati mwana no nginya athi kuri mamawe kuo ni tumweraga uguo athi kuri nyarume nigetha aheo irua kuguo na no tucokaga tugakiuria tukiinteract no turagia ciana kana ni ciekire ate ni ciekire uguo tondu ucio tutikwenda uria twike uria utagirire gwikwo turi kanitha tutiugaga ati tondu ni tuoya wira uyu ni tukugiria unduire kana uria Mũgĩkũyũ ekaga eke ni ndenda gucokera kuga ati hindi ria twaingiragira irua tutiingiraga ati tukuge ni turi kuri undu turigiria kana turira mwandu ndageke maundu maria hihi tungiuga ta kanitha tuthomithanagia githomo kia Ũgĩkũyũ riu haria hihi tugitigagirira tutikiaragia muno uhoro wa njohi njohi tu no yakoragwo na thina na kanitha tutiaragia nayo tutiaragia uhoro wayo na ti kindu kingi ni tondu uhoro uyu ni kuri na uhoro wa witikio uria ni njitikitie na ni njugire tene tutingira mwana kana tutingira Mũgĩkũyũ kana ni ona ndingirwo ati njohi ni kundathima hau ni njitikitie tutiketeketie na koguo tutiaragia icio na tutiaragia tutiara mwana ndungirathimwo ni njohi kana ni kurathimwo no tutiaragia mutekumwira ndekurathimwo na kana ni ekurathimwo ile titagukionanio na kanitha ndikena murugamo mwega ndauga atiriri ndaiga atiri kwaria maundu maria kuri maria maundu maria matari within wa rita je ituri kana twari uria twaragia ri tutitwaraga maundu maria matari ma ukanitha alright koguo tutingihota gukorwo tugitwara macio utaramu-ini wa kidagitari ndaigua chairman yuga ni makona mundu uria uigeirwo wira ucio na ni mudagitari mwena wa kiria wa kanitha na akona korwo kwina
ciuria hapa na pale rĩngĩ ciana cigatwarwo cikauma gũkagĩa mathĩna ũguo nĩ njũĩ nĩ ũĩ cases icio tũtigũbatara gũcicokera gũthiaga atĩa hau. Ndetĩkia gũtirĩ tondũ tũngĩkorwo tũrĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ũmarĩ nĩ atĩ ti atĩ mwana wa kuma athiĩ na thuru kanitha atĩ nĩ kũrĩ ũndũ wa kũhana na ndagĩtarĩ arĩa tuoyaga ndagĩtarĩ arĩa tũtũmĩraga arĩa marĩ no mamenyerete wĩra ũcio arĩa tũheaga wĩra nĩ ndagĩtarĩ tũĩ nĩ tũrutanĩtie nake thabarĩ tũkamenya nĩ araruta wĩra ũrĩa mwega na one ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ mbere ya mwana atuĩke nĩ athiĩ operation kana kũruithio ndũkoragwo tũrorete mũno ũhoro wa medical situation yake kũrĩ angĩ makoragwo marĩ kinya na cukari kũrĩ angĩ makoragwo na conditions iria tũramenya ndagĩtarĩ no nginya akorwo amenyete na ũndũ ũcio nĩ ũranginyĩra handũ hangĩ ndĩraiga kinya mandagĩtarĩ ũrĩa marĩ tũgũcoka gũtũmĩra kana arĩa tũngĩenda gũtũmĩra kinya ona arĩa hihi nĩ makwenda magakoragwo marĩ mahana rĩu kana marĩ gĩkĩro o kĩrĩa tũrĩ. They are stakeholders thĩinĩ wa wĩra ũyũ nĩgetha ndakae gũkorwo nĩ ndagĩtarĩ woka aumane ona kuumana atuĩke nĩwe waheo wĩra. Asante. Ndĩrona ihinda ritũ rĩthiĩte ũguo rĩkunderete no hena kĩũria kĩmwe ndĩenda ndĩmũrie chairman na mũthuri ti Gathura na ngwenda tu anja nguhĩ rĩu gatagatĩ ga kanitha tondũ ndathikĩrĩria ndaigua ngũrani nene ĩrĩa rĩngĩ ĩho no kaũndũ rĩngĩ gatarĩ kanene gatagatĩ ga kanitha rĩu nginya hau twakinya na athuri no ũgũtigĩrwo wĩigĩrĩrĩki ũyũ twambĩrĩrie na mũthuri ti Gathura. Njugire o kuma ũkĩambĩrĩria ũigĩrĩrĩki wa irua na njĩra nguhĩ mũno ũigĩrĩrĩki wa irua harĩ kanitha ĩrĩ na part ĩkũpũrĩ nene mũno ũndũ atĩ ũndũ kũtangĩhota gũtigĩrwo athuri a kĩama na athuri a kĩama marĩ na wĩra mũnene mũno thĩinĩ wa irua rĩa ciana citũ ũndũ ũtangĩhota gũtigĩrwo kanitha ĩrĩ ika. Alright, thank you. Chairman, kĩũria no kĩu na njĩra nguhĩ. Wa mbere ngwenda kuga he kaũndũ karagwĩtwo ka njohi ĩno mwana wothe ũraruga kũrĩ athuri ndarĩ handũ onanaga na njohi ona athuri matiko na njohi no na tũtirĩ handũ tũrathimaga mwana na njohi agĩthiĩ ngugaga atĩrĩrĩ agĩthiĩ kĩganda na akiuma kĩganda gũtirĩ handũ onanaga na njohi tondũ aigua gwatuĩka nĩ marathimagwo na njohi ona kũrĩa athire kũhoya irua kũu Gathura arauga nĩ meweraga makahoya mama we kuno ko nĩ kwathia tondũ mama we na wĩigĩrĩki wothe ũrĩa angĩenda gwĩka na ithuĩ njohi he gĩkĩro kĩrĩa yũkaga no tũtingĩthiĩ tondũ na ciana icio tũraruithia rĩ ona icio imwe nĩ waiguo na angĩ aciaria ona matinyuaga njohi koguo tũtingĩthiĩ twĩre mwana ona gũtirĩ mwana ũngĩnyua njohi ona angĩkĩnyua njohi ona tũtingĩenda kũmũruithia na tũtingĩkorwo twĩ nake koguo njohi ũndũire-inĩ witũ nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na ũkaga harĩa hagĩrĩire na ũigĩrĩki wa kũruithia ciana kũruithia ihĩ entirely nĩ wa kĩama nĩ wa athuri na kuma tene ũngĩũka ũkĩte ũguo no marutaga wĩra ũcio ona kanitha ona kũringana na ũguo Gathura arauga nĩ atĩ onao moete tondũ nĩ mona ta ciana icio itarĩ na mũndũ no ti atĩ nĩ wĩra wao wĩra wa kũruithia nĩ wa ta rĩu na nĩ wega ndirikane hena andũ me Mombatha chairman witũ wa kaunti ya Mombatha etagwo Kahũthũ mena patron witũ wa Mombatha mũthuri ũrĩa mwene Rabanda Mombatha etagwo Kamau othe nĩ maratwĩrorera he mũthuri etagwo Mũcua Karanja he kũrĩa Naivasha he mũthuri twetaga wa Mũgunyi tũmwĩtaga CS wa kĩama nĩ ũndũ wa kũiga discipline nake no aratũthikĩrĩria hamwe na mũthamaki Thiong'o no maratũthikĩrĩria na kũrĩa njiarĩirwo tugaga Kanjũ Home ona secretary witũ arĩ o kũu
wetagwo Nancy nake no atũthikĩrĩria wa Kevo nĩ andũ aingĩ mũno ndingĩhota kũmatambũra othe asante no nĩ maratũthikĩrĩria na nĩ twacokia ngatho mũno mũno ndenda uge ciugo ciaku cia mũthia tũthiĩte ũguo tũrĩkĩrĩirie nĩ ngwenda kiugo kĩrĩa ingĩenda kuga mũno makĩria nĩ atĩ nĩ ndĩratinda nguga maita nĩ njokete maita maingĩ mũno atĩ nĩ kuga atĩ taguo ciamani akuga nĩ wega kuga ũndũ ũrĩa ũngĩhoteka na ũtangĩhoteka tondũ ta rĩu ũguo kũrĩ andũ arĩa metĩkĩte no kĩo ndĩrauga gũtirĩ mũndũ ũtarĩ na itemi no kĩo ndĩrauga kũrĩ mũndũ ũtarĩ rĩu ndikwĩciria rĩu ciamani arauga mũndũ ũtakwenda gũtwara ciana mwana wake kwa thuri ndakaruithie ndiũrĩ kana nĩguo arenda kuga koguo nĩ agũcoka uge rĩu reke njuge atĩrĩrĩ nĩ ndĩramenya director wakwa PCMF arĩ wetagwo Kaira harĩ mũtugatĩri wakwa wetagwo Jacinta nĩ ngwenda kũririkana mũthuri wĩndoreire mũno wetagwo Geoffrey Gĩtahi Simon Karago John Maina harĩ my sister Grace wa Muciĩ Samĩ Wairegi harĩ ciana ciakwa cigwĩtwo Chris Juliet na Claire na mũrata wakwa wa mbere kazi ni yakwa etagwo Isaac Njige nĩ ndagwenda kũmarikana asante to nĩ njũ andũ nĩ aingĩ mũno mũno maratwĩrorera na hihi no twage gũkorwo twĩna ihinda rĩu rĩa kũmatambũra othe no nĩ tũcoketie ngatho mũno mũno nĩ ũndũ wa arĩa othe makiuma mũtambo-inĩ kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme ũtukũ wa ũmũthĩ ngwĩciria Chairman nĩ ũkũgwetete kiugo gĩaku kĩa mũthia aca ndikũgwetete tondũ no igua harĩ nginya ciugo ndekĩrwo kanua no second ithano no kuga ndĩrauga atĩrĩrĩ kanitha ĩngĩtiga kũruithia ihe gũtirĩ mwana ũtakũrua we have that capacity asante mũruna wakwa Gathoni wa Ng'ang'a ciugo ciaku cia mũthia kũrĩ mwĩroreri wa Kameme TV nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ithuĩ na gũtũtegera matũ maku na mahinda maku kuma rĩrĩa tũkĩambĩrĩirie tabarĩra ĩno ya baratha ya Kameme thaa ĩmwe nĩ mathaa mana mainĩkĩrĩra nĩ ngatho nyingĩ mũno makĩria tũgagĩkwendithĩria ũtukũ mwega ũtukũ mũrathime niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a na hau mbere-inĩ tuma na Wangui wa Mwangi mũtwathĩrĩri na njĩra ya ciĩko Ngai njega njokie kũrĩ Kimani wa Ngũnjiri asante sana na niĩ ngũcokia oro ngatho na njuge nĩ wega mũno mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo wĩ hamwe na